Ũrugarĩ wa kĩũteti nĩ ũthiĩte na mbere kwambatĩra ũrĩrĩ bũrũri wetereire na hĩkĩ nene kũrekererio kwa riboti ya kamĩtĩ ya ũiguano ya BBI. Thutha wa kamĩtĩ ĩno kwanĩrĩra kũrĩkia wĩra wayo kiumia kĩhĩtũku na gũtũma ndũmĩrĩri wabici-inĩ ya mũtongoria wa bũrũri na ũrĩa ũtanyĩtwo kũmĩamũkĩra, marĩ hamwe na mũtongoria wa ODM Raila Odinga. Minista wa ũrĩmi Mwangi Kĩũnjũrĩ akoretwo mũhari wa mbere gũikia mũhuo wake ndeto-inĩ ĩno ya BBI. Nĩthiĩte na mbere kũruta mũkana wa gũkaregana nayo wona korwo nĩ kwendekithia gũcenjio kwa mũtaratara wa mwathanĩro bũrũri-inĩ na kwendekithia mũtongoria wa bũrũri athuragwo nĩ ambunge handũ-inĩ ha Kenya. No akorwo nĩ prime minister ũrathurwo thĩinĩ wa mbunge-rĩ, mbunge nĩ yambe ĩigananio. Nĩtũranyitana na inyuĩ wega, tondũ rũgĩtuĩka agĩkorwo twĩ 30% ona mbunge tũkorwo twĩ 30%. Agĩkorwo Embu ĩna mũjumbe ũrũgamĩrĩire andũ 100,000 rĩa 10. Na ũcio nĩ wothiaga gũikia kura harĩ andũ acio, ona ũrĩa ũngĩ nake akorwo na 100,000. What I would want to request the people of Embu is that we wait and see that BBI, what animal it is, so that we can be able to read and understand. Mũrũgamo ũyũ wa Kĩũnjũrĩ nĩguo ũthiĩte na mbere kũiyũkio nĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa atongoria kuma Mount Kenya makiuga no nginya kura cia Akenya othe iheo gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire. Kuona gĩcigo gĩkĩ maugĩte nĩ gĩkoragwo kĩhinyĩrĩirio harĩ namba ya ajumbe gũkĩringithanio na icigo iria ingĩ cia bũrũri. Nĩtũikare ithe tucire kimwe, tutikanakinye handũ tutuĩke mũrũmĩrwo na mũrũmĩrwo ndamenyaga igĩthira. Tugakinya handũ tugathiĩ ũthoni na atirĩ mũthuri ũmwe wa gũthiĩ ũtwarĩrĩria, mũirĩtu akendio tũrĩ harĩa thingira. Tuko na ile inaitwa BBI, na hapo kwa BBI mtashikilia BBI, mumekubali kushikilia BBI, hapo ndio serikali ya 2022 itatoka. We cannot be told BBI is the solution of all our problems. We need to understand it, and we shall not take BBI if it is not addressing the issues of the ordinary mwananchi. Marĩtio igongona-inĩ rĩa kanitha wa ACK St Paul mwena wa Embu kũrĩa ekumagarĩtio nĩ atongoria a kaunti ĩno. Na kwa mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu mũmbunge Patrick Wainaina nĩ orĩtie atongoria a makanitha kũhoera bũrũri na ningĩ meyumĩrie gũtarĩria mũingĩ ũhoro wĩgiĩ riboti ĩno ya BBI wona yarekererio. Jagwa akĩhinyĩrĩria bata wa riboti ĩno kũruta njĩra cia kwagĩrithia ũtonga wa bũrũri na mĩtũrĩre ya Akenya gĩkĩro gĩa thĩ mbere ya kũmĩnyita mbaru. Agĩkorwo he ũndũ ũgũka, reke tũkorwo tũ very careful atĩ ũndũ ũyũ agĩkorwo ndũgũthondeka economy itũ, agĩkorwo ndũgũthondeka mawĩra, tũkorwo nĩ tuge ĩcokio riko ĩrugwo rĩngĩ kinya yũke ũrĩa tũkwenda. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Maura wa Gunya.